Iyo muno Jathi wa iria oroiga ndire na kiuria no ndi mitambo-ini hena mundu uretwo Pastor Kaume. Asante sana. Mustafa wa Garari Ganduka-ini oroiga ngeithiria pastors omeretwo amwe muno. Mundu uretwo Kinyua dereva tuthikiriria ekuria wote ni kuria ni Makueni ni kabaini kusia ni kusia Makueni thegi acio no amwe aingira mathina bena gutwikiria ndumiriri. Karibuni tena pastors. Thank you. Na tuthie na mbere na gucokia ciuria iria twina cio pastors. Ugika atia ungimenya kiheo aheirwo hindi ya anniversary ti muthuri waku athire gucagura anengerire mutumia na mutumia uyu ni menyaga ni tamari ndugu no ndire na uira agithia gicagura ti taste yake kwogo wareheirwo taste yamu akoiga mundu mukoci ungi ni arakiuga nawe waneanite mbeca na akoiga ni endaga taste ya mutumia nigetha mutumia amenye kiria kingigenia no ndoe kiria kingigenia thutha wa kiko kia miaka 8 ati mundu mukonge nawe wathire gucagura kiheo giaku kiria wareheirwo. I mean ona ingiamba kuria atiriri amenyire nake tondu angikora muthuri wa mwirire ona giki urathurirwo ni ng'ania ri muthuri akiri innocent. Yes. No anyita hi no ige ona ng'ania ri no rakugurire no rathurire no hi muthuri akiri innocent no gucoka kumenya kindu kiumite moko ma muhiki gigoka moko ma muthuri gioka moko ma mutumia ri no na chain yo ina ruo muno tondu mutumia ugociria atiri agikorwo we ni uremenyire na njira ciake ri oguo reiga no uri atireke muthuri atanjui. Number 2 ni merio riko muraragia mugakinya handu ati mukunjethera kiheo niki muraragia. Number 3 jugi atiriri he maundu mamwe mundu atatinda akihe stress namo na mamwe ni ta mau ikia mutumia ti otiro kihe stress tondu angikoma matiri hamwe ni bona gatonye. In life you have to choose your battles wisely. Muturio mundu ne bataga guthura riri niki ngurwa na kiona niki ngurekia tondu ngirwa na tondu tuothe ruto cio ri na hihi riu nona ni undu muthuri ndarakana ti matiri ndugu eti ati ni ndugu yatumire athie akerwo ati agithure ni muhiki wake kaundu ta kauguo karekie he mathina mamwe niguo andu matigakue tene ri magirwo ni kurekia no mwamo ni tocio no tuge it also depends na kiheo kiari ki could depend tondu he kiheo kihana very intimate sort of it could depend no koko no juge atiriri tari uri. I'll give an example. De US ri ni uguthie gucagura perfume ukoria atiriri ugakora aria marendia which one do you think would a lady like you da kugwira Pastor Jane you are consulting sure to ni wenda kumenya atiriri niki preferable tari no na perfume ya muthuri na mutumia ni tofauti koguo he maundu mangi ona ugi consult ona tumia ni moragia ona magithie duka-ini akona akoria atiriri kindu giki ri wewe muthuri ri no wenda kindu ta giki sure ngeiga ni kuria ni machine ri kunjega ya nderu tondu kiri tondu matioi riu ngeiga atiriri muthuri ogwiciria ni guconsult aconsultire na agitumana get something for my wife ni ona de mutumia ungiamba gu celebrate ati ni muthuri ni aranjeciria kugurira kindu na ni arathie to another level ya kwenda kumenya atiriri mutumia angienda ki. Okay. What is it that no mari mwe tuguraga heri mwe ndagwire Pastor Jane mahwa tene pastor agiyoro mahwa ndigana mo dina mbere na gucokia ndamugurira na mbere na ndamu example ndamugurira mahwa ni njega muno tota iratu ile cia cia ore iratu cia orange ndamugurira iratu cia orange akiagwikira ateana ndeho kwa njaire muthuri ungi cia orange we nyamagina etwariri imagine kirete ri tore na makoka bura ndio mugathukia ndenda ni njoke ni mwethere thuti ya orange mundu ahanage ana afitha wa DM
ndo na gutiage na ODM Mwana gikunego kiu ya pastor ndo kiambiririe ODM ni fashion de na komu haipatia gweke akaraisi cia kajigwe ora mawa mahwa rune tu na show kimutwarira amenya ni kibanchi kwaja kia Rose hindi agadie kana ni kwenda tendaga mahwa kimune makiamukirwo nyo ngiri kibikora dustbin ni mari mahohu riu no akigwa no ni no me riu nyona mahwa ni maigagwo faya dambire kumaka riu no na gicongiri aliza tere he maundu ita consultate yes no koni da consultate ri menye kirie ndete ri hindi it was early in marriage okay no ni ngiateithikie na gikoni ya consultate athuria mori atiriri we no wikire orange riu ndangiendeheire riu te imagine uhiana naku ni goka ka microphone no we githe ndo heire ndati muthuri heire kiratu kiu no na kiacokia kidai na kiage pure leather kaya black kiage githaka yeah kia kwionera no maguru-ini ri kio kiendaga ini kwaja ya ndoporo uyana nimekagira kinya ngũ ira reflect yana ta ciena mai ciaretha no ndanyitwo Muroiga pastors Muroiga is the thought that counts reciria mutumia gwiciria kiuria kiria aroria ni kana ni no muthuri kuruta mbeca akera riu titago consult mwendia ti nduka wathi wera mundu ona wacoka wamutigira a blank thicaria kiria kingikenia mutumia wakwa. There is no big issue ni andigwiciria issue ni yothe issue ni riri ni ate muthuri ri ni aririe na mutumia uria underlying issue ni yo underlying issue na tikiheo underlying issue ni ate uyu waria nake mwari ndugu mukoragia nake ciakwa niki na nikio ndaigatire bwana Gatonya muturire-ini mundu ni athia akirekagia maundu mamwe na ningithaitha mutumia watwandike akiuria kiundu muri atire angikio watire no ndu ungi ukirite ucio ri itikira kurekia travel light okay todo he maundu mamwe tukuaga matari necessary na he maundu maria necessary mundu aremwo ni gukua tondu kumathondeka tondu ruhi-ini ukuire tondu tuingi pete uyu ndikuga ni pete tondu tiri kindu gitagitura mundu ningi guthaitha nguri atiri hatiri muthuri ari genuine okay my husband ne hiuhaga muno kugathiriria atumia angi mutumia ngania muvango mutumia ngania ni hard worker maundu ta macio ni ndire ndangathiririo ndiramwirire ndikenete na ndikenete na ndikenaga ni hindi ratinda akigathiriria atumia angi aranjirire ekaga uguo kugeria kunjarahura indirectly na aranjira ndi muthayu na no njike much better gona ta matharau mutumia amwirire njikaga uguo motivation indirect tondu no wike much better nigetha gwikire nikuri uiru holi gutire ucio na ni uiru mburu muno uiru holi wa Ngai nowe uga ni Ngai we uiru no ake no wothingu we bwana Gatonye mutumia wothe ona no ngukie capacity agicokie ri mutumia na bemwe ri makago na kigo gitagwo appreciation no na ni ukuona mutumia na erutire kuruga coke ukiuga ng'ani aruga wega ni utindo kigathiria irio cia mundu ungi ng'ani ehumbaga ng'ani ekate ndu ria weka ni kuna wona moko mutumia waku na hakiri igaga atiriri acio magakiruga wega ni makurugire acio marekona ni meke tondu mutumia ne igua atiriri no amukompea ona bwana Gatonya mutumia waku angikwira atiriri na muthuri ng'ani ari athondeka rugiri rwake wega na muthuri ng'ani ari ma eke oi nyona agitwara ciana ciake swimming ungeigua atia no reindirwo hindi ati niguo nae ukira wanjie utwara ciana swimming ndungi matwara chali ni kurakara na gutiri undu tuga ngoro ya mutumia ta kuona ritho ria muthuri ri he haria gikoretwo nikio agagukompea na ucio tondu aikite marking scheme kona iria no yagirire actually mundu mwe guciana ndase ona kana ni iria ona kana ni 10 mutu wa mutumia uga atiriri ungiahiketio mwe wacio
no anyita we nwe wagwire kigerio tondu ahikirio uri utari we hihi uri ungianyendire ri ni angionire mawega makwa gutingituika ati mutumia ndari wega ono mwe bwana gatonye maundu mothe ni demotivation ni motivation na kuonio ria ngimekaga kiondu kiu ni kiuraga mutumia ngoro thiini ona muthuri no akuaga no reke njagire tondu ni mutumia ni gigukuraga thiini wonage shell muthuri akarigwo atiriri mutumia uria wekaga ABCD athire ku ni wamuragira kanua gaku. Okay. Niguo ndetekanya nawe pure Pastor Jane no kiuria kiria ngwenda kuria toko muthuri frustrated todo aroiga you can do much better ukona potential nene ya mundu ngika maundu manene no wageria motivation iria ingi conventional itiraruta wira kana utume acio mamwaririe acio ona menakio wisdom kwaria na mundu etha mundu na nikio thina yothe atumia ni mendaga mundu itago mutiri no thikuri ona kana ni ona kanitha-ini ukona atumia ria niaru atumia successful ni maririe ciana na ni atumia kenu ukathi ukaria nakio kega aria na mutumia wakwa ABCD ni athuri igana manjira vanga ikithomo gia atumia na mwarie muno horo wigi ABCD itondu nenda mutumia yake atendo no kona over time mutumia ucio ni acenjia ningi kiuga atiriri ucio muthuri ndae na binu binu yake ni jogo binu yake ni yako tiga kuogoma ni akuraga okay haya ketutithi hanini we muthuri gicenjie binu nawe tiga kuraga mundu ari moyo haya tuguka thutha wa gutithia hanini. NIBS Technical College. NIBS ni brand itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Sociedad Campus Shitu, Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, Hakwena Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board chair na Thaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita. Leure thini wa kwegagara ni omuthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. A chance of the shot. mwigariko wa Kameme kayuka muingi iharo-ini na mashte thutha wa kuhehenga thumbi ya dhahabu imathiro-ini ria gikombe kia Nelson Mandela bururi-ini wa Afrika ya muhuro mweri muhituku. Njata ya muthako wa ngudi kuma guku Kenya Elizabeth Andiego riu egwithagathaga gutungata muciĩ-ini wa Bangkok bururi-ini wa Thailand ibitano-ini cia kwigatira tigiti wa gutungata ngaragano-ini cia Olympics na ni ibitano cikuharĩrĩrio kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri uyu wa mugira njara ronginyagia tarĩki 2 mweri wa gatandatu ariguo wa gathathanwa. Athaki 12 a ngudi kuma guku bururi-ini nio matanyitwo kumatha tigiti uyu mari rungu rwa coaches Musa Benjamin. Ibitano cia Olympics mwaka uyu ikuharĩrĩrio muciĩ-ini wa Paris bururi-ini wa Faraja kwambĩrĩria tarĩki 26 mweri wa gathano ari wa mugwanja. Vaya viva Team Kenya. Tumurike ngaragano cia kumatha kirabu njoru wa gitaro-ini kia Ruraya mubira-ini wa maguru aricio UEFA Champions League. Ahotani a ligi ya La Liga bururi-ini wa Spain kimera giki Real Madrid mahotire kwandikithia uhotani wa kuda gutome ikireka ria keri ria semi-finali magikunika bao 2 ndagika cia ucogia ngenge cicoge makihibita taithio cia muthonga cuma Bayern Munich ya Jeremani kiharo-ini gia Santiago Bernabeu na gwithimidira kung'ethanira na Borussia Dortmund ya Jeremani thiini wa finali. Real ikigatira tigiti
muciĩ na njĩra ya ũhotani wa bao nduranĩre 4-3 ikereka rĩa mbere irabu ici igĩrĩ ikigayana ngayano njĩthĩ ya kabati ya bao 2-2 Allianz Arena Stadium. Bayern Munchen nĩ kwambĩrĩirie gũcama itata rĩa kũrika thĩinĩ wa finale gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ kũhetũkĩra bao ya Alphonso Davies no mwĩra ũcio wa ngoro waga gũkinyanĩra thutha wa Jose Luis Mato San Martin mũnanie Jose Lu kũigananĩria na bao ya mbere ndagĩka-inĩ ya 88 na ibucia rĩa biringi ĩtanahuhwo San Martin Jose Lu ongerera bao ya kerĩ na ya ũhotani ũraya-inĩ wa yandi 6 na gũkungia wara mũrangĩri wa mĩgenda mbĩa wa Bayern ariwe Manuel Neuer. Bao ĩno ĩkĩhetũkio nĩ VAR nĩwe referee mũteithĩrĩria agĩthũrima bao mũkwa-inĩ. Takes on Rudiger and shoots. Oh, brilliant! Wow! Oh my, what a strike! The first time that Alphonso Davies has ever scored a goal in the Champions League. Shooting as well. Drops it. There's the chance of the equaliser. It's a howler from Manuel Neuer. And it's a goal for Hosselu in the semi-final. Twisting and turning and looking for Rudiger. This is 2-1. Offside. Won't catch. It's gone to red the reviews. It's a goal! It's a goal! Hosselu! Unbelievable scenes in the Santiago Bernabeu! Real Madrid arĩa nĩ ahotani maita 14 a hĩmbĩtano ici cia UEFA Champions League rĩu mekũng'ethanĩra na ahotani rita rĩmwe a hĩmbĩtano ici Borussia Dortmund ya Jeremani ikereka-inĩ rĩa finale tarĩki 1 mweri tũrorete Wembley Stadium mũciĩ-inĩ wa London Ngeretha. Kivombe chate foka atentamente mzema mudhoni wa enaina na waiguane wa enaina tiko inaina kimathako kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. Haya, karibu tena thegio nĩ ũroka na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM no tũrathiĩ na mbere na ciũria twĩna ataaramu aitũ Pastor Jane, Pastor Julius na ndĩrero ndĩmũgeithie nĩ Zakari wa Ndaro. Anajĩrageithia pastors na thegio wa Ndaro gavana wa kũrĩa Gĩkũyũ. Thegio nĩ ũroka wĩ Kameme-inĩ. Haya, reke tũthiĩ na mbere na ciũria. Ndĩna mĩaka 3 kuma ndahika pastors na twĩna mwana ũmwe. He kaũndũ ndonete o mbere no ndiamenyaga nĩ gagacoka kũhana tarĩ thĩna thutha-inĩ na maũndũ mamwe mũthuri nĩ akĩhithire. Mũthuri wakwa ndarĩ rĩtwa rĩa kĩbatitho marĩtwa merĩ African rĩmwe rĩa Gĩthwaĩri rĩu rĩngĩ rĩa Kikuyu na akiuga ndendete marĩtwa ma Gĩthũngũ atĩ ũcio nĩ ũkoroni. Ngĩkiuga no problem. Twagĩa mwana amwĩtire o marĩtwa ta maya African na mwana etirwo marĩtwa ikiuga nĩ mathaka tondũ rĩa mbere amwĩtire ihiga na Gĩthweri rĩa kerĩ akĩmwĩta mũrũthi atĩ nĩgetha agĩe ũrũme. Stone Lion Jabali nĩ Jabali Simba Simba nĩgetha akĩgĩe ũrũme. Thĩna wambĩrĩirie aiga mwana wake ndakanatwarwo thukuru cia ũthũngũ na rĩu ningĩ akoiga mwana wake gũthoma gĩthomo tofauti atĩ mwana ekũrutwo wĩra wa cuma, wĩra wa pottery, wĩ wa ũtumi wa nyũngũ, arutwo ngirigaca na ũhandi wa mĩtĩ, arutwo ũini, arutwo gũcora na arutwo gũtuma, no nĩ aroiga nĩ ekwandĩka mũndũ amũthomithie nĩ ũndũ wa communication, amũthomithie mũciĩ Gĩthũngũ na French. Na akoiga gĩthomo kĩa mũthũngũ nĩ radicalization. Njĩke atĩa pastor? Azorega mwana ekũrutwo ũini, gũcora, gũicũhia na hihi akĩrutwo gũikia itimũ. Kenjuge atĩrĩ mbona gatonye. Kwĩ ndĩreka research ya education policies. No kona education policies cia mabũrũri maingĩ hĩndĩ ĩrĩa na mũkoroni okire mambire magĩtunywo kũmenya ũgĩ ũgakora nĩ kuona mabũrũri mamwe itegũtinda ngĩgweta mamwe marutirwo kũina acio nĩ ini mũno mekĩra mĩbuto njohero magatinda na ngita but they are still colonized, neo-colonialism. Koguo ũrĩa arageria kuga ndũgateithia tondũ mwana ũyũ angĩkanaga kũgĩa na ũmenyo rĩ nĩguo agatuĩka oppressed tondũ ũmenyo nĩguo ũtuohoraga. Na njuge atĩrĩrĩ mũtumia wĩ handũ thĩna-inĩ mũriku tondũ no amenya rĩu nĩ wahikĩire. Na mũndũ kwanjia kuga atĩ gĩthomo ona kwanjia gũkwĩrwo na kanitha mwana ndakanathiĩ. Ũgũcoka igue mwana rĩu ningĩ maũndũ nĩ mathiĩ magĩcenjagia. Nĩ tene it's early enough
ni undu wa mwana waku ire muthuri waku atiri ni gwenda kumenya atiriri future ya mwana uyu ni iriku tondu mwana no muhaka athome bwana gatonye agitinda akiumba nyungu na haha uguo nae mundu hiwe na opportunity ya guthoma na obinyungu ni kuri obinyungu me arathime na ni njohi ni magatuigua na ni gifted ndigaiga acio no mundu gite na opportunity ri atuike ru arituma mavurana ri na eo tio calling yake ri possibly this is a lawyer kogo ikiwa it's not radicalization muthuri na hado radicalized to mwenyewe he's a radicalized man ukwenda guteithio kogo mutumio ni dewe ri igemuga tell me who you are eke gomenye wega andu itua kana itukuhotana nijue ni debate dikiru muno oyo ogwo igana ko niwe hihi abati kwirora rore kana radicalized he's radicalized actually niguo hana yeah tondu kiurio ukuria tiriri no menya ni arakiuga mwana ni guthomithio githungu na French na neiga ati ni undu wa communication na neiga ni radicalization ukona mundu ucio ni confusion enayo tondu agiko ni ukyo I mean uku embrace unduire ri gitigane no thungu na French ona tiga anything na French yo tigana nayo tondu ariri kumuthomithia French ri waga kuga athomithio gi Portuguese niki kana gi China na tari ukarora atiriri no menya githomo giuka gikahe mundu ona thungu magiuka uko of course moka gu colonize no makiana githomo kiu matiamenyaga atiriri ati mundu muiro ni akohiga na njira ciake na nikio rona he maundu maingi mareke kamara manage ni andu iru na ukona ona America yo aria mathite me slaves kuishi nio mara top tondu mathire ma university Harvard ake magithie Princeton magithomo makiuhiga riu makanjira ku discover gona meka maundu manene koguo ri ogwo wiro atiriri umenye muthuri waku hega ciranyitete na gacira kau it is not more tikaundo ga traditional kau ni kiundu spiritual na kuruta mundu tocio handu hau ni handu haritu muno riu we mutumia ni woko decide tondu haha wahota guthie na mbere ukore ni ciana ciaku ciothe agiko wina cigana ndi kugia cigana onari ciagera njira na ciana eventually no regret ikarora ciana ini ingi guku igitwara makari no ko maruta wira makambuni-ini makanjia kuga atiri baba hathomithirie maundu maniki mashuma na tutiga shuma ni njuri no ko yo tio gift yake sure so ni kuga ko he muthuri athikiriria ri tiga kuga radicalization rora maundu in a very open way tondu muthungu akigeria kuhitha maundu mamwe ri eventually andu ni mahotire ku discover ni kucio na ndungigiria mundu guthoma githomo kiria arenda sure ndungigiria mundu guthie ni university ko nguga ni ngiuga uhoe no menye muthuri waku he kindu aingirite thiini wakio ikamucenjia meciria 100%. No actually science ya kirioho ni haria atamwirite maundu na red flags bona gatonye ni ona ngiuga atiri muthuri ngiretikia ni genuine ko gaiga rutwo ki mathai aruto gikamba na kimiru niguo gai communicate kana andu aria aguku anduire wanyita oguo pastor igari agathomithio githungu ya communicate nao tokone akenda gutwara unduire America hagithie kati akwa nyakero kundu kwa radicalization dawa unduire I think todo bona gatonye ona andu aria embrace te miga ituri na ngai gati no na miga ciothe ni cikona maundu mega macio everything has its own good na ni hakiri maundu ma mundu igua ma ni ndarega no tene hinde ya maguka niguo metikirie ciana ciao ithome ni amaguka aria a mbere great grandfathers ni generation ni igire atiriri ciana cito ni ithome nigo tukagia na wiyathi kugia na mundu ngihota ku negotiate okay yeah sure ni tukuni negotiate nigo tukagia na wiyathi nikio kuona githomo kia njiro ni amuthe Jomo Kenyatta na generation icio na magithoma kianya keru cause you can only beat somebody at their own game na rugira muthuri o atiriri na mutumia ni mekubatara kwaririo ni moke tumaririe tuone kana hine gukiona utheri sawa ajecio ni njega bi ona kiria kende yuria ni kana muthuri o ni ahuthagira thimu kana ahuthagira njira cia tene tondu njigua ndumiri cia tumago na ndogo enda gu communicate akagia ndogo wake no he's confused ucio haya ni wega okay tuthina mbere ni wega muthuri kurehe nyina aikarage gwakwa
na ngona nitakia hinya nyina ena kindu 70 na ni akoretwe murwaru. My husband aramuoire aramurehe mucie ati niguo ahote kumurora na ahote guthie thibitari. Thina ni ati uyu ni mutumia aria metunua tutemaga tavanga, ni mutumia ugwikia kiugo na atue gutiri undu eka. Ndena muthuri sorry, ndena muthuri ndiri comfortable, arongereire mwiritu wa wira, aranjira atiriri ndeke mwiritu ucio amutungate, na ona mwiritu uyu ararehirwo itoi tondu angaretheirwo ni sister yake. Ndinetire my husband kamucemanio ndiramwira atiriri ndureke mamu wanyu athie gwa sister yaku umuteithirie kuo tondu ona ti kuraya. Aroiga nyumba ya sister yake ndiri na space, na ningi we ni arenda gutungatira nyina gwake na ndikamugirie eke uguo, na ndaigwa ndikwenda eke uguo no gitue itua ria uria ngwenda, na aroiga atiriri ndikareke akinye handu egwikora agithura gatagati gakwa na mamu wao. Riu nie ngaigua ndi stranger gwakwa njagirwo gwika atia. Ngiuga atiriri number 1 rimwe mundu nekira, of course ni challenging ukorwo ko nyina aroka ni tondu aroka uikara ri ta holiday ri no uge he kaida te uyota guikara no uyu ni kuigua raigwa te ni mutumia murwaru oka guikara ko thina ni ati ena kanua urakiuga ti kega no gakiuga atiriri assuming umuthe mamu wanyu murwaru na wigue ni urenda kumurehe kwanyu no wigue no kene no kene muthuri waku agikwira ndukumurehe ku to at the end of the day yes no athie gwi sister yaku kai urenda kuigata kirathimo kiu githie kwene niki tondu hena kirathimo ki haha riu haha hari guikara thi na muthuri ri na ndiriga ni wega kuenforce undu na kuhuthira githuri no nake oko ni mutumia tocio uthiete guikara kwa mwana wake ri ni atige guthukia kihiko kiene ni ahe gitio thiini wa muci ucio, ni amenye iyo ti territory yake ya gwathana, iyo ni territory ya mutumia uyu ahote kwinyihia ekwene otori ungithie bururi wa America ndungithie kuruta githuri no we gwaku no urute githuri no muthuri yagikire wega tondu ni akiendekire mwiritu wa wira wa kumutuga mutumia ucio. Riu ri akiuga ri atiriri mote kwaririra muthuri waku ati hindi ria arikavare no agikorwo na gucoka gwake mucoke warira muthuri waku mwire atiriri sincerely it is very wrong, mamu wanyu he tondu tumwe aragia na ti tutangengenia na hau niho hagituma ni mone kumutungata no jugi atiriri at the end of the day o ni mutumia murwaru he kirathimo mureheirwo thini wa muci ucio wahota ukingata uriga gwa atiriri yes ni wake na ni athie giathie gwa sister yake atungatirwo ku no we agire kirathimo 100%. Haya actually guka hariwe Pastor Jane ndenda kwamba o gugutariri horo wa fegi ya NCBA ino ni vagia guku bururi-ini ndoiga fegi no kohe mundu igwa kadoiga tinega vagi nyita wega ndoiga fegi ya guku bururi Vegi Bank vegi yago ko borolire na mena jesia mathina maku maria mothe ugikona mo muhuri wa biashara mena mutaratara witago asset financing haha uranegererio mbeca njithiranu na njiganu negetha ugure machine ida cia wira kana ukigure ngari ya guteithiriria wira no tha icio gurenda gugutariria uria we muhuri wa biashara urateithiririo ni tuge ni wenda kuongera stock ya duka yaku kana biashara yaku ni urenda ngombo ni marakunegereria unsecured loans cia kuma ciringi 300 o nginyagia ciringi milioni 6 igira ruhonge-ini o ruothe rwa fegi ino ya NCBA ni ugutaririo mitaratara iria mena yo tondu mena mitaratara miingi ya guteithiriria we muhuri wa biashara tucoke kiuri-ini giki Pastor Jane muthuri ni ta menyire yes mami ni mundu ikanwa sharp no riu na tondu ona kwena kanwa sharp ni ngukimutigana guku agikue koguo na njira nguhi akiuga ni sawa eke nyandike mundu ndukamuhutie kenyandike mwiritu wa wira akimurore ingiuga atiri bona gatonya ruo rwa mutumia ni riri ni muthuri ugwika kindu kia o dictator mucie mwahikania mwe kindu kimwe nyoro no yokagiete kirire angiorire reke nyambe ingiuga atiriri ungimaka muno mutumia angeruo na kihotori ona hino ngiamugirire nao ni wathuri mutandastandari mwatumia tutiko turi oru
Asha no unaona kone amwiria tire mamire hiyo na matiguana na mother-in-law as a matter of fact tondu no igwiga araiga kanua kegate matavanga no ngiamurie mami ni murwaru ni tukwenda ukiathondekwo ri hau hangi ari hangi kiria namba imwe kiratura mutumia uyu ri ni muthuri guka akamurhe kia hinya aka enforce watho eguikara guku muthuri ga ni gutigwo ake ni kwao wena mutumia number 2 ehi mutumia na mwira mamu wanyu ne aranuma nduri handu gaigua gitagira kana protect mutumia wake hare muthuri tu angireka no go protect mutumia wake ere maito ti uco kwariria mutumia wako oguo tu ngora mutumia ucio iganire however igira mutumia uyo aterere ti utindo kiria stress ithe ndandikirwo mundu ithe ndena mundu akomuchugurikira we make sure kwena irio kwena kiena ndukamuonia attitude eno atumia ne marwa na attitude na matiraria akaitoka akamuroro oguo mutumia ucio na amenya nita kugumwo ni mundu ukirite kana kaseti igekirwo ya ndemano ndugeke oguo we mukue na kiteo giake tonda kiriku kinya tene reke ucio mutuge tondu hi mwakuhaniriria niguo haroka ciugo ici we he space yaku no ikorwo space ya thayo a peaceful space tondu nuragiria muritu wa kumutugari mekaga cio irio ciake ni hiu na njo muritu ucio ni arakiruga we wa muhituka mugeithagia maito gukiro wega oguo tu tiga kweria kuraihia miario tondu araihia miario ni ukurumwo na no ukurakara koguo muhe space yake ekethie thivitari na acoke amenya atiriri o no atumire akagia na muthuri nyina uyu no atumire akagia na muthuri na he maundu tangicenjia bwana Gatonya hangikorwo mundu kanua gake kahana vangari you will not change it he mundu athiuruka uguo tondu gamenya ino ni mine na wamekinya ni kuripuka koguo ukeherea maundu maria megutuma akoripukire to hi nikio sisters ciake maete guikara nake we eherea maundu maria wamenya ni mekurehe thina ario maria mena thayo na muno ri muhe a peaceful space niguo agiohe maundu mamwe mundu amenyaga haha atiri undu ungi no muhaka it's not ideal no riu ni reality ati he maundu mamwe ugukiumirira na muthuri ni iga kaundu kaiga ndukagirie twekede mutungate tondu no korwo ngoro yake no yage agikaga kumutungata hihi athinikane na hau muthuri wake hota gukanona ri no wagiririe reke ndakana kuigirire murigo ucio moigage mami itu akuire tondu no wagiririe riu ke mutungate oguo wiyomiririe tondu miaka 70 no ekire mithi yagu ninge na andu amwe makinyia miaka ni meka tondu ringi utagi gutinda ugigikua koiga ni sawa it is true Bwana Gatonya maundu mandu acio mendaga mangituika na acio kanua kahiu ta vangari kana ta ikara rihiu ri mundu ikohereheraga umwagirira just move koja tumia aingi makinyia miaka ona thuri hihi no magwite koigo athuri na makome na thayo athuri ni ahora athuri mathia magacenjia sure athuri ona ria wage na harwa gia thayo atumia ingi ona aria mari horeri majagia guthuka no ti othe ni aria matweine na thayo wa Jesu na nikionaga hindi ria Kibaki atwitaga mavia kuku ni gutheka twathekaga raisi uguo mundu MP uguo ndokete andu mavia kuku one ore andu hau wake ahurwo ini ne gukorwo na no Kibaki twathekaga muno tukaiga ito ni muramenya he's an old man aya sawa gwiciria tukurikia na kiuria giki turikie dasaria kiria gitariki kirumo no pastors ndahikanirie ndena miaka 36 tondu ndari na thina wa guthuguma uriri undu ucio ni watumire njuge ndikahikania na ngemena muno no ne ndacokire ngiona muiretu mwega ngiona kaya ngioka ni understand ona ni ndamwirite mathina makwa mothe na tukihikania no nake no acokire guthie kunjambia kuria arata na andu ao ati ngomaga na diaper na thurani ya menyore tondu ati ni thugumaga uriri ndakinjigireire kigenyo tondu uguo niguo gwakiri ucio wari thina wakwa no ni wagicokire gutuika thina wakwa ndeika but I was so hard na agicoka akiura twikaranirie o mwaka umwe tu na oimire muritu ona guthie kwao ni ndiahotire guthie ni thoni kikiuga ni sawa ngugithie kuga atia
nä ndacokire thutha-inä ngä ciria thiä thibitarä kå ndå nderä na ngä thondekwo nä ndagä tarä må India ndekä yå nginya operation tondå nderirwo nä blada yakwa yarä na thä na na imagine rä u nä mwaka ũmwe ndä sawa nä mwaka ũmwe ndä sawa Ngai wakwa nä anyonekanä no nake my sister emotional akiandä kä ra må tumia å cio ndahikä tie atä wa må cambagia na Ngai wake nä okire nä ahonire må tumia nyandä kä ra ndamwä rire nä guo Ngai wakwa nä anjä kä ire ciama rä u arenda tå cokanwo na aroiga atä rä rä atä ona akä na depression nä å ndå wa kä å rå kä u oguo niä ndarä må rwaru physically we aroiga onake arä må rwaru kä meciria tondå å cio nä å ndå atahotete kå gerera mbere njä rai atä rä rä pastors aroria kana kaå ndå gaka no gä tä kie is it possible na mahinda nä mathira mahinda maitå nä mathira no aroria atä rä rä må tumia amwärire atä rä rä warä må rwaru physically na niä ndarä na thä na arorire gä psychological na nä oä agä prepatwo akä rä two nä thugumaga å rä rä nä må thuri we kwä rå hi na kanua it's not the same na kuona nä ta kuga må ndå å yå nä må gima na nä akoragwo na gathä na nä coke å muone ekä ra ndaipa nä endaga kå rutwo kä oro å coke rä gå thiä kå må ruta ndaipa kä ro ekä raga rä igua rä ngä no ä gå gä te nä å gå te na rä mwä ndaipa ya må ndå å gima nä ä gå te kidogo nä kuga atä rä rä angä korwo no amwohere rä tondå orä te tondå nä kuma imä te nja rä angä korwo no amwohere mathiä na mbere na må tå rä re rä nä amwohere na macokanwo hamwe tondå nä iga atä rä mwaka å mwe ta imagine ikarä te mwaka å mwe na må ndå for example guo må thuri å cio iga na ngakenera nä å ndå wa å guo iga atä Ngai nä amåhonirie no nga imagine mwaka å mwe ikarä te na må ndå ä o guo rä gatonye experience na theory nä two different things rä u gwäcia må tumia akinyire handå akiona haya ngaå nä må ritå na no menya no å ngä thondeka CV acoke oka anjä rie kwä ra family må thuri nä ahonire he's a good man rä u kä tondå kana arä onako na nä gaku koguo å ngä hota kå mwohera rä niä nguga å guo as a man å ngä hota kå mwohera rä no må ikaranie å rä ngä ona mbå thä iria ngä ongea må tumia nä rä rä nä agwä tä kä rä te å rä ona thä na å cio tondå nä njå anagärwo nä ingä no nä amwä tä kä rä te o akä menyaga ena gathä na kau na agatindä ka ihinda rä u thä na wake nä kanua nä amå cambirie nä ona iguo ngå nda kå ria atä rä rä thä na wake nä kanua ona nä akä å re arathiä kwä ra andå njä kagä ra ndawa ya må nyore nä arä na depression arä na depression ndå hithä rä re arä na ka depression gake njuge atä rä rä depression å cio arä na a depression rä u tondå wa a depression mbonaga tonye rä niä no njuge må tumia onire maå ndå atarä ona må tå rä-inä wake akä gä a na a depression na rä u nä å ndå wa å guo rä nä tå tigane nayo nä mohanä re cokanoi reke gatuä ka testimony guo pasta iga atä nä ma må tumia kuga Ngai wa må thuri wakwa nä okire ndathumaga å rä rä å cio na nä å gå kwehereria thoni maica yendere na pole nä mau wagereire no ka a depression kauti kega tondå ona gatå ma må thuri atuä ke more depressed we nä ekire å gå thiä gå cambia nä ekire å ru må no tå kana cambie no kuga wainå ka nä kä å kuga wainå ka nä kä nä å gä kå yå kä hiko nä kä ndå communal tata wanyu nä involved nä erire andå ao ĩni å rio wate kä iko gä aku nä kä tondå nä athugumaga å rä nä akå ihå gagä ra acakomana må nyore nä koguo hi conversation nä å ndäimä te na njä ra ä yo nä å rä a wamä kinyia kä mä kinyia na njä ra njå ru ohanä rai mwana agie na ithe na nyina actually funny enough nä å kuona mä rimå ĩmwe ta ya gå thuguma å rä rä na ona to an extent må rimå wa hakiri mä rimå ä no ndäoyagwo na å ritå kä å ndå ire-inä gitå koguo å ngä thiä må tumia angä thiä kuga må thuri å cio nä athugumaga å rä rä family ciao cikwambä ria kuga kahanaga atä a må ndå å cio wothe oneka atarä kä å gå na ti å gå nä må rimå nä atigä tie itherå ka exactly mathugumo ma må ndå må gima
na iguo manungaga ndumugetige kunyua maĩ utuku iguo me maingĩ no hũraga macuka one matikuona nikiona nginya gwithina nikiona nginya family imwe ona twacemania na mundu wina murimu wa meciria tumwitaga muguruki wa kanyugi na mundu urenda uteithio crying out for help ni tuteithagia mundu wina malaria na TB na mirimu ĩrĩa ĩngĩ mirimu ĩno ĩmwe tutie twota kwa conditions icimo ona mundu tule watare wale makomita suicide ri eragwo yani how can he do that? Yes. Andu matiramenya atiriri ni murimu wa hakiri ni actually ni murimu oragwo ni murimu wa hakiri niguo amwira eyurage riu andu maroraga makaiga atiriri mundu was insensitive na we munye ndaila sensitivity even to himself sure kana herself ona nota kaundu karaga kuhurwo kwa mundurume wonaga ona wathi kuhura report borithi waiga ndi mwanure ni nguragwo ni mutumia mabagia gutheka makenga urira muno magetange ona mayana ukawone uyu ahurĩtwo biũ kaĩ mũndũ ũmwe wona na wa kiro 40 na mutumia na wawanĩte ona no mũiganane kiro no we wĩ thayũ aingĩ makoragwo marĩ bigger aingĩ nĩ anene athire mahũragwo marĩa rĩu to rĩu tu nĩ kũrĩ andũ mahũragwo ona andũ mekĩrwo mũkega mũno society ona marahũrwo nĩ mapasta honoku angĩ nĩ andũ ega mũno mũthuri agetigia kũinũka na kahũre mũtumia we marahũrwo kũhũrwo tambo tige tuyuke tuge nĩ mitambo ya Kameme FM. Hihi we muhuru wa biacara gũkũ Kenya Revenue Authority KRA nĩrarikania ene biacara othe o hamwe na arĩa matarĩ na VAT kugenerate na kuheana maratathi mao ma invoice kũrĩ KRA kũgerera eTIMS. Oho nĩ wega kũririkana atĩ maya ti magoti merũ. eTIMS nĩ invoicing solution ĩrĩa ĩthondeketwo nĩguo ĩhũthahũthie ũhoro wa record keeping. Oho eTIMS nĩ user friendly na no me access kũgerera electronic devices ta USSD, computers, mobile phones app on tablets. Share rũrenda-inĩ rwa www.kra.go.ke nĩguo wĩyandĩkithie na ũmenye makĩria ũhoro wĩgiĩ eTIMS na wambĩrĩrie kũmĩhũthĩra gwĩka invoicing na transactions ciaku ũmũthĩ. Oho mũingĩ nĩ marorio maririkanaga gwĩtia receipts iria irĩ electronically generated hĩndĩ ciothe maragũra indo. Vuka kũrĩ eTIMS ũmũthĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Nĩ thainya Mathaa ukimenyithio ni the leading driving school in Kenya, Petansa Driving School and Computer College. Turaguthomithia driving course ĩgũkũheithia mĩeke ya wĩra gũkũ Kenya na nja wa bũrũri. Uber driver, operator wa matinga, matatu driver, sales and marketing. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Githũngũri, Kikuyu, Wangige, Ruaka, Thika, Makongeni, Juja, Ruiru, Githurai 45, Keno na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504. Aya madama itune madira na ihenya Pastor Julius tugire horo njuge Ngai amũrathime pio na tuthie na mbere na kuhoera bũrũri ũyũ na kuhoera family neguo thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na pole kwĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Jackson Bogwa nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ithe wĩtagwo James Borogo. Pole sana Ngai amũrathime na tuhoe niguo tutiga Ngai atuhe mbura ya kĩmera na congratulations Mary Lincoln mũrata wakwa tondu Sunday nĩ agagĩitĩrĩrio maguta atuĩke mũhunjia tuhunjie thengio tĩndia ithayo ana nĩ kanyumagare kengone na kũgwatinda yũkone nja kengone